Nĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa tekinoronjĩ na ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Murang'a kũrĩa anyiti itemi matiganĩte kuma ministry-inĩ ya gĩthomo bũrũri-inĩ wa Zambia mageneire nĩguo kũmenya mĩtaratara ĩrĩa mĩgathĩke kũgacĩrithia gĩthomo, kuona thukuru ũyũ nĩ ũmwe wa thukuru cia mĩthingi cia mũingĩ iria cikoretwo cigĩka wega igeranio-inĩ. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ anyiti itemi aya mauma na mweke wa kuona ũrĩa mĩtaratara ũyũ mwerũ wa gũthoma ciana ikĩhũthĩra macini cia tablet ũratabanio. Na ithuĩ nĩ tũkenete nĩ gũkorwo na ageni a Zambia tondũ na ithuĩ nĩ tũrathoma kuma kũrĩ o tondũ maũndũ ma competence based curriculum ĩno twaheanire mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria marĩ mbere itũ. Mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ministry-inĩ ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ augĩte icera rĩrĩ rĩtanyĩtwo kũgacĩrithia mĩtaratara ya gĩthomo gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ na kuongerera na kuuga atĩ nĩ megũtigĩrĩra ciana ciothe nĩ ciamũkĩra mathomo. Ithuĩ twĩ thirikari tũramũhakikicĩra gĩthomo kĩa burĩ, mbeca ciho cia gũthomithia ciana icio, koguo mũtũrehere ciana na wĩra witũ nĩ wa gũcithomithia, tũcihe arimũ, tũcihe mabuku, tũcihe kĩrathi. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo bũrũri-inĩ wa Zambia ũrĩa wĩkaine ta Felix Phiri augĩte nĩ makenetio nĩ ũrĩa bũrũri wa Kenya ũhĩmbĩirie mĩtaratara ya kĩrĩu ya mathomo na kuuga atĩ nĩ mekũnyitanĩra nĩguo kũmĩgacĩrithia. We have come here to do is to benchmark with the Kenyan government, specifically in the education sector. As you are aware, many of our governments in Africa, we are trying to improve quality of education. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.